Riboti ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Nakuru ya kũria mũingĩ wĩtheme kũgũra thamaki iria ciendagĩrio barabara-inĩ nĩwe ĩrarakĩte onjoria ya thamaki barabara-inĩ nene ya Naivasha gũthiĩ Nairobi, onjoria aya arĩa aingĩ maratuĩka matigatĩte marũa magĩtetera thũgũrĩ ĩno kũrĩa mamathagĩra o mũthenya. Thaa ici nĩ tũraticwo nĩ tũkũnyitwo na wĩra witũ tũraruta nĩ wĩra mwega na wĩra harari. Ngarigwo tũkũnyitĩrwo kĩtwa twendagia kĩndũ fresh. Tũtirĩ twakorwo tũkĩendia haha kĩndũ kĩũru. Twĩna customer aingĩ mũno twendagĩria thamaki na mathiaga magacoka, angĩ tũkamatũmĩra na tũtirĩ twaigua mararamici. Tondũ wĩra ũyũ tũraruta thamaki ĩno tũkĩendia, twendagia kĩndũ customer angĩrĩa na kĩndũ ona niĩ ingĩrĩa gĩtangĩthũkĩra. Ũguo nĩ ngoragwo ndĩ sure kĩrĩa ndendia rĩ, kĩndũ kĩu customer nĩ ekũhota gũthiĩ kũrĩa na gĩtingĩmũthũkĩra. Ũguo tũrerwo twehere bara na thoko ti thĩku. Nĩ tũrehoyaga thirikari yambe ĩtĩkĩre thoko yarĩka rĩ, nĩ tũkũingĩra thĩinĩ. No gũtweheria bara ihinda rĩrĩ rĩ, mũndũ akorora nako na haha nĩho tũrakĩonera mũno. Ithuĩ officially tũtirĩ tũrerwo, no tũrakĩona social media-inĩ, no tũtirakĩmenya gĩtũmi gĩa matweherie na thoko nĩ hĩndĩ hakuhĩ kũrĩka. Rĩu tũgakĩona ta imetereire thoko ĩkĩrĩke tũtarĩ haha bara tũgakĩaga harĩa. Itugĩ cia gũtira thoko ĩno njerũ ya kwenderia thamaki itũra-inĩ rĩa Karai Naivasha, ĩrĩa waki wayo ũnyitĩte thing'a ikĩhandwo, ihoya rĩa onjoria aya arĩa mendagĩria matĩna manini kuma harĩa thoko ĩno ĩrakwo, nĩ matigĩrĩrwo nĩo magaĩrwo a mbere na mekĩrĩrwo thitoo cia kũhehia thamaki nĩguo kũmagacĩrithĩria wonjoria. Nĩ tũrehoya wĩra ũyũ tũrakĩruta gavana witũ na MCA witũ ndĩgatuĩke atĩ thoko ĩno wĩra ũyũ nĩ tũkũruta kana thoko ĩno yakwo na mũthia-inĩ tũkona andũ anene magĩũka kũgaya. Ithuĩ tũrenda wĩra ũyũ warĩka ona ithuĩ tũkona wĩikaro ho. Hadi freezer hau naho nĩho tũrenda rĩu MCA witũ nĩ tũkwaria nake arie na athiĩ gwĩ county government tũreherwo deep freezer cia kũigaga nyamũ ici wega, nĩgetha nyamũ ĩyo ona yarara rũciũ ndĩgakorwo ĩcenjetie ona hanini. Tũkenderia customer kĩndũ gĩkĩega, onokorwo nĩ hinya tũrari no tũngĩreherwo tondũ wĩra rĩmwe nĩ ũthũkaga. Mwena-inĩ wake, gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui augĩte thirikari yake ĩrabanga ũrĩa kwamba kũgũrĩra onjoria ya barafu cia kũhehia thamaki ciao itigathũke kamũiria waki wa thoko ĩno ũkinyanĩre. But in the meantime, we will look for a short-term way of offering them just like coolers to put ice and to put their fish there so that it can be preserved. I think that's the only issue we need to address. And I think working together with their cooperative, we can be able to enhance that. Waki wa thoko ĩno ĩrĩa kũhũthĩra ciringi mirioni 239 ũtanyĩtwo gũkinyanĩra mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.